Rĩrĩ thirikari yarire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo othe atano na kanya ga gũthoma. Arutwo makĩria ma 300 kuma wadi-inĩ ya Ewaso Kedong gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Kajiado ya rũgongo nĩmamũkĩrĩte ũteithio kuma kũrĩ mũndũ wa wendi mwega arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩu. Hawa ni mandugu zangu nawaona hapa, nimekuja kuwasaidia watoto wao, wameliwa kwa mambo ya kiangazi. So mimi nikaamua kwamba nitakuja kuwasaidia na school fees. Nimekuja hapa, tumepatia watoto 307 na hii mradi itaendelea. Haitasimama kuanzia hapa, tutaendelea na kufanyia watu wetu kazi. Aciari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ nĩmatarire mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo nayo kumana na riũa inene kĩmera kĩhĩtũku rĩrĩa atigire mahiũ mao makuĩte, makiuga mahiũ mao nĩmo marĩ mwĩhoko gũthomithia ciana ciao. Kufungua shule na tulikuwa tumeshangaa sana watoto wetu wataenda kivipi, kwa sababu ng'ombe zetu wakati huu wote wamefariki kwa sababu ya ukame. Na leo tumeshukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema. Wale wazazi ambao walikuwa wamekatika roho ya kwamba watoto wao hawataenda shule, hivi watakuwa wamepunguziwa mzigo kidogo. Shida ya kusomesha watoto kwa sababu kiangazi ilitupata na sasa ng'ombe yetu ilifamiwa na kiangazi. Aciari aya nĩmongereire atĩ gũkoretwo na ũnyihu wa macukuru gĩcigo-inĩ kĩu, ũndũ ũrĩa ũtũmaga arutwo kuoha thabarĩ cia kũraya na cia mĩnoga gũthiĩ gwetha ũtungata wa gĩthomo. Shule za kutosha, ingawa hata kama tuko na shule nyingi hazijamalizika, nyingi zimebomoka. Kama iko karibu hapa imetoboka, haina viti. Kwa hivyo hata msaada kama hiyo tungependa kupata. Mamũkĩrĩte kĩgĩna gĩa ciringi milioni 2.8 kuma kũrĩ Sankok Teka, makiuga mũbango ũyũ awanjĩrĩirie itũra-inĩ rĩake na no gũthiĩ na mbere nginyagia arutwo a itũra rĩake makinyĩrwo nĩ ũtungata wa mathomo o ta arutwo arĩa angĩ. Nimewapatia amount to 2.8 million na hiyo mradi haitaishia hapa. Najua watu wa Kiekonyoke wako wengi na ni watu wako na shida na tutaendelea kuwasaidia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.